Good. Gatho cia mwanya muno makiria muthenya wa umuthi ni makinya mathaa magotanya thiini wa thoko tungetie uria biacara iregarira thiini wa tabarira ya wonjoria na uthunduri ngwiraga ndi mwonjoria na mbe mwenganga wa Njoroge mbere ya ngwirite kuria nguceretie muthenya wa umuthi nyambe ngetie ndumiriri cigarona hara ha SMS yakwa ya 22488 undu na hara ha Facebook yakwa ya nganga wa Njoroge mundu gwitwo ndiye kuria mwena wa Faraithano ririsho account ya Nyandarua. Salimika sana my brother, asante sana. Anto Maish nidona ndumiriri yaku mundu gwitwo Fauro Githiji, asante sana. Na nidona mundu gwitwo Boniface Monga na ndikirire na mundu gwitwo Evans Jathi acio manugamirire aria aingi mokete kuhitukira njira ciakwa itiganĩte cia ukinyanĩria muthenya wa umuthi. Good. Umuthi nguceretie kaunti-inĩ ya Naikuru nikuo njamanitie na madam wetagwo Beth, akoragwo na kambuni ya guthondeka indo itiganĩte kana macini itiganĩte cia mĩgũnda-inĩ farm machineries. Akorwo agitwira uria ambiriirie wira uyu wake uria arathia kurite na hihi uria biacara iragithie na mbere ikigariuraga thiini wa kambuni ino yake. Karibu sana Beth thiini wa session ya Inooro TV. Rurenda ugeithia andu aitu ucoke ugitamburukie wega na ukimanyite ogeni thiini wa tabarira itu ya muthenya wa umuthi. Karibu sana Beth. Muriega athikiriria a Inooro TV, nie njitagwo Beth Mwangi, kambuni ya Joypack Machinery, na karibuni sana kashola ya leo. Ndenda unjire riu uria wambiriirie kambuni ino yaku, unjire wambiriria ri na uria ukite ukurite nginya haria ukinyite muthenya wa umuthi. I'm a professional nutritionist na ni dadiketo ni thirikari ta professional nutritionist. Riria ndonire the income I'm getting from them ngiona ndiraigana, na nirio ndokire kwi my brother akinyandika ta secretary wake. Ngiona uri araruta wira, ngiona no njige kambuni yakwa, no ndari na mbeca nini iria ndahota kuthondeka machine kidogo. Hindi yo nirio twacemanirie na fegi ya Equity makinjira machine icio ndirathondeka ni njega, no wega mangini boost hote guthondeka machine nyingi. Ngimahe a trial na nirio mani boost makihe loan rwa mbere ngihota guthondeka machine nyingi ngihota gukorwo ngienderia customer aingi machine nyingi na gutire machine ndagaga. Hindi yo nirio mathire na mbere nani magithi makinyongagirira loan mahete rodi no nini magethi makinyongagirira riria ndagia na challenges ta cia raw materials ni ndima approachaga na ni majiguaga na ihenya muno tondu maheaga instant loans, na mahe instant loans nirio hotaga gukorwo ngithie kuoya the materials tondu wira ni ufataraga mbeca nyingi ku maintain. Equity gutire hindi matajitaga mishemanio, ni majitaga mishemanio ya businesses na makanyona nio mani introduce professional record ya biashara. Na hindi ya ndambiriirie gukorwo ndina professional record ya biashara, actually nirio ndamenyire biashara yakwa riria irathie thi na uria riria irathie thi riria maintainite na riria ina profit ya iguru muno, na magicoka makenyonia some of the tactics iria ngitumira ku improve biashara yakwa. Gabe ni jugire ni horo wigi farm machinery togo wakoro wagicigweta ugonta kugate ni machine cia kuhuthika either migunda-ini machine na kuria kwingitogo wakoro wagitariria no mundu no wenda gutaukirwo na njira ndika ndukiru hihi ni machine cia muthemba uri kuri utaririe machine o machine thutha weri egi thiini wa kambuni ino ni tuthondekaga indo ta ithii, ni kuri ithii nini na ithii nene. Ithii nini tuthondekagira small scale farmers na ithii nene ni tuthondekagira the large scale farmers. Ni tuthondekaga machine ngicitagwo halas cikoragwo cikiruta muthokoi ni bebe irutitwo kiria upper layer yayo. Ni tuthondekaga indo ta maize shellers cikoragwo cikiruta bebe micakwa-ini. Ni tuthondekaga indo ta feed mixers cikoragwo cia gutukaniria ng'ombe irio. Ni tukoragwo tugithondeka indo ta choppers na silage brewers cia gutinangiria ng'ombe mahuti.
Right, ndaikia maitho ndorora na wandikite na kaingĩ mũno. One, nĩ ngwenda ũnjĩre hihi nĩ igana wandikite, and two, ũnjĩre kana hihi nĩ wokoragwo ũkĩmatrain kana hihi mũkĩmageraga thĩinĩ wa Technical Institute makĩrĩ na skill kana makĩrĩ na ũtaaramu wa gũthondeka macini ici. Anake arĩa me haha arĩa mandĩkĩtwo nĩ kambuni nĩ 11, no nĩ gũkoragwo na andũ angĩ bado mokaga o mũthenya arĩa mokaga kũhoya cibarua, tondũ nao no tũmaheaga mawĩra. Aingĩ ao nĩ arĩa twĩtrainĩire ithuĩ, no nĩ kũrĩ angĩ bado maumaga institute ingĩ magoka gũkũ attachments. He mwanake wĩ hau thutha waku etagwo Karũga na anjĩraga oka gũkũ kona ikuru etagwo Bob. Aranjĩra ngũria atĩrĩrĩ, tondũ gwĩ kambuni nyingĩ mũno ithondekaga macini itiganĩte ta icio ũrathondeka, hihi ũtiganu wa ici ciaku na icio ingĩ ũngiuga nĩ ũrĩkũ? Ũtiganu wa indo citũ na andũ arĩa angĩ, one, nĩ tũroraga gauge ya mabati. Depending na macini ĩyo ĩraruta wĩra ũrĩkũ, nĩ tũroraga gauge ya mabati mũno. Tondũ o ũrĩa fama mũndũ ũcio araikara na macini ĩyo njega, ũguo noguo akũheaga referrals nyingĩ. Ũguo nĩ tũroraga mũrĩmi witũ mũno. Ũndũ ũngĩ, macini citũ, customer itũ magũra macini, nĩ tũmatwaragĩra harĩa marendethie nĩgetha tũma-installĩre macini ĩyo. Nĩ tũkoragwo na andũ aitũ a field arĩa mathiaga kũ-install macini ĩyo, na tũgatiga ĩgĩthĩa, na tũgatrain also the mũndũ ũrĩa ũratigwo kũruta wĩra ũcio rĩ, nĩ tũmũtrainaga ũrĩa akũ-maintain macini ĩyo na ũrĩa akũmĩhũthĩra. Beth, thĩ nĩ yatuĩkire gĩcagi rĩu, maũndũ nĩ matuĩkire rĩu nĩ digital, ũhoro wĩgiĩ mbeca rĩu nĩ hinya mũno ona mũndũ akuĩte mbeca hihi na njĩra ya maratathi. Ndikĩrĩ kana inyuĩ nĩ mũhĩmbĩirie the new technology ya maũndũ megiĩ kĩmbeca, kana hihi gũkũ rĩu mũgĩthondekaga gĩthĩi nĩguo kũmwe mũnyitĩte mbia nĩguo kũu kũngĩ, kana hathiaga atĩa gũkũ? Equity nĩ matũ introduce the easier way, magakorwo matũhete account ithatũ cia kambuni, ĩrĩa thiaga field na ĩrĩa maintainaga gũkũ workshop na nduka-inĩ. Then nĩ matũhete pay bill ithatũ, kwĩrĩ nayo ya field ĩrĩa ĩ gũkũ workshop na ĩrĩa ĩ nduka-inĩ. Icio nĩ indo iria tũhũthagĩra na tũkona nĩ wega, tondũ tũtikoretwo na losses cia biacara, tondũ kũhutania na mbeca cia cash nĩ very minimal. Kĩamuthia biũ tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ mathĩna, o biacara yothe nĩ ĩkoragwo na mathĩna. Beth, ndi hihi we njĩgweta marĩkũ marĩa wĩiguaga magĩkũhinyĩrĩria mũno thĩinĩ wa biacara ĩno yaku? One, wĩra ũyũ nĩ accidents, but tugakorwo tukirora ways cia ku minimize those accidents. Ugakora ta fundi ũrĩa ũhetwo handũ fulani nĩ agĩa accident ndegũka rũciũ, rĩu ugakora hau hakĩrũgama nĩ ũndũ wa ũndũ ta ũcio. Ũndũ ũngĩ ũrĩa tũkoragwo tũgĩcemania naguo nĩ indo ta imwe cia iria tũhũthagĩra rĩ nĩ kũ-importwo ci-importagwo. Ugakora nĩ ũrĩa economy ĩthiĩte igũrũ, indo icio nĩ irathiĩ cikaga, ciaga rĩ rĩu production ĩgathiĩ thĩ. Tũtarathiĩ bureki tondũ wa njĩra mathaa nĩ mathiĩte mũno. He mũndũ wa njĩra ngũrie kana hihi nĩ mwandĩkaga airĩtu kana hihi no anake? Nĩ twandĩkaga airĩtu, but nĩ anini compared to men, tondũ macini iria cithondekagwo gũkũ nĩ nditũ mũno na nĩ ũkoraga airĩtu makĩremwo kwa uplift. Rĩu ũmaheaga wĩra ũrĩa ũtarĩ mũritũ mũno gũkũ. Then nĩ ũkoraga airĩtu nĩ metigĩrĩte thitima mũno, aingĩ ao nĩ metigĩraga thitima, na wĩra ũrĩa tũraruta gũkũ ũra involve thitima. Nĩ tũmandĩkaga no nĩ nini compared to men. Ũngĩona wendete thitima rĩ tunaweza no tũmũabsorb. Good, thank you mũno Beth, na watarĩria wega na nĩ twataũkĩrwo wĩra waku ũrĩa ũhana na ũthiĩ na mbere na gũteithia na kaitũ arĩa mena tũkothi kana arĩa mena kothi kuma kũrĩa thĩinĩ wa TVET na kũrĩa kũngĩ, mũndũ ũngĩhota gũcinĩrĩra, mũndũ ũngĩhota ona gũgĩtwarithia ngari, gũtwara macini cikũrĩa thĩinĩ wa thoko, mateithie. Nĩ ngatho mũno, asante sana nĩ tondũ wĩra waku mwega mũno ũrakĩruta. Mĩroreri ngwĩciria nĩ wakĩiguĩra na nĩ wakĩonera wĩra wa Beth ũrĩa ũkĩhana gũkũ kaunti-inĩ ya Nakuru, na ngwĩciria no wagĩthomorwo kaũndũ. Nĩ atwĩra nĩ andĩkĩtwo akĩona kamũcara kau gatiramũigana, agĩciria ambĩrĩria wĩra wake na rĩu nĩ akũrĩte na agatherema
na akandĩka makĩria manake 11 koguo no ũndũ mwega Beth aragĩthiĩ ekĩte na ngwĩciria nawe no akorwo ũgĩthoma kaũndũ mũthenya wa ũmũthĩ itanathiĩ burĩki. Hihi ndiũĩ kana nĩ ũĩ atĩ wĩra ũyũ wa jua kari wacangĩire ũtonga wa bũrũri na gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana mwaka-inĩ mũthiru wa 2022. Ndũroĩ rĩu nĩ wamenya. Rĩu tũmaĩ ndĩranyua nĩ ndĩracoka oro rĩu ndũgathiĩ haraya. Asante sana. Good. Karibu sana thĩinĩ wa gĩcunjĩ gitũ gĩa kerĩ mũthenya wa ũmũthĩ gĩa tabarĩra ya wonjoria na ũthundũri, na ndakĩona ũrĩa mwakinyandĩkĩra igũrũ rĩgiĩ biacara ĩyo ya mũndũ gwĩtwo Beth nĩ ya mũkenia mũno. Na ndaikia maitho haha fan page yakwa ya Ng'ang'a wa Njoroge nĩ ndĩrona mũndũ gwĩtwo Mĩrũ wa Cira nĩ akena mũno, mũndũ gwĩtwo Sara wa Mbui asante sana, na mũndũ gwĩtwo George Mwangi inyuothe nĩ mwakenio nĩ wĩra wa mũndũ gwĩtwo Beth arĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru. Ndĩna mũthuri wĩtagwo Isaac akoragwo arĩ mũtarama maũndũ megiĩ mathabu, akoragwo agĩkĩra andũ mathabu agakuonia hihi handũ ũrathiĩ wega kĩmbeca gĩkambuni na ndeto cia mũthemba ta ũcio nĩgetha akorwo agĩtwĩra hihi maũndũ megiĩ auditing thĩinĩ wa mũndũ kĩũmbe ona kana thĩinĩ wa kambuni ũrĩa ĩbataire gũkorwo ĩgĩkĩhana. Karibu sana bwana Isaac thĩinĩ wa ceceni ya Inoro TV gũkũ gwĩtagwo kwa wonjoria na ũthundũri. Andũ mathondeka mbeca gũkũ, rĩu ndĩrenda ũmataare ũrĩa marĩkaga wona macithũkũmarĩ ũhoro wĩgiĩ mathabu marĩkoragwo magĩka na njĩra ya mũthemba ũrĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩmakorwo mena mathabu mega, akaunti ciao nĩ njikaru wega na matirĩ hathara maragĩthiĩ, kana mekũhota kũbalance hathara oro ũndũ ũmwe na baita ĩrĩa makorwo makĩandĩkire thĩinĩ wa biacara cia. Rĩu ndĩrenda wambe ũgeithie andũ aitũ na ũgĩtambũrũkie wega nĩ tondũ ĩtarĩ na bandũkio yakĩrirwo nĩ ya mũici. Karibu Isaac. Mũrĩega, njĩtagwo Isaac Gathagu wa Gusha, the certified public accountant na tax agent, tiraga na mathabu ma kambuni na ma individuals na maũndũ mothe megiĩ. Good. Oguo ngugĩte tũkĩambĩrĩria harĩa Isaac nĩ ũhoro wĩgiĩ auditing kana gwĩka mathabu mũndũ kĩũmbe ona kana thĩinĩ wa kambuni. Rĩu ndĩrenda wĩre andũ aitũ bata wa mũndũ gwĩka mathabu thĩinĩ wa kambuni ona kana thĩinĩ kana ta mũndũ kĩũmbe mũcara wake ũkoragwo arĩ ũrĩkũ? Okay. Bata wa gwĩka mathabu ũkoragwo arĩ nĩ ũhotaga kũmenya biacara yaku ĩreka atĩa okorwo ina kabiacara gaku kũu mũciĩ. Ũndũ ũngĩ nĩ ũteithagia makambuni ta maya metagwo listed companies kuhota kumenya arĩa maraigithia kũu kana shares ciao nĩ irarehe faida kũrĩ wĩigithia wao. Maũndũ mangĩ nĩ mateithagia gwĩka mathabu maya metagwo ma statutory deductions. Statutory deductions nĩ maũndũ ta NSSF, NHIF, VAT, PS1. Nĩ hotaga kũmenya ũrĩa wagĩrĩire kũrĩha indo cia gĩthirikari. Then nĩ ũhotaga nginya ta rĩngĩ wĩna kaũndũ ũrenda bengi, rĩngĩ nĩ ũrenda kũheo tũbeca twa kwendereithia biacara yaku, nĩ mahotaga kũmenya kana nĩ ũqualifyĩte kuoya karoni fulani ka kiwango fulani. Koguo nĩ kaũndũ kega mũno harĩ mũigithia wothe harĩ maũndũ ma kĩbiacara. Right. Na tũrahũ no nyende ũtarĩrie nĩ rĩrĩega mũno gwĩka auditing. Hihi nĩ monthly, mũthia wa mweri kana nĩ mũthia wa mwaka nĩ njigua mũgĩta annually, kana nĩ ĩrĩa tũgĩtaga ya quarterly hihi ya thutha wa mĩeri ĩna. Nĩ rĩrĩega mũno mũndũ gũkorwo atĩ nĩ areka mathabu ma kambuni yake ona kana mathabu make kĩũmbe. Haya mathabu maya rĩ harĩ ma individuals ma mũndũ kĩũmbe ũrĩa registered business name. Mathabu mau mendaga manjagia kuma January nginya December. Then harĩ ma kambuni namo madipendaga na rĩrĩa kambuni ya registrwo, no kaingĩ tũciĩta December case kana kũringana na ũrĩa kambuni ya registrwo. Hau niho kambuni yanjagiria gwĩka kĩmathabu. Right. Ũndũ ũcio ngĩngĩenda ũtarĩrie bwana Isaac, nĩ kambuni irĩkũ, nĩ mũndũ wĩna biacara ya mũhĩrĩga ũrĩkũ ũbataire gũtigĩrĩra atĩ nĩ arakorwo agĩka auditing thĩinĩ wa kambuni yake? Kambuni iria ciagĩrĩire gwĩka mathabu maya rĩ nĩ kambuni ta ici nene
tuge kuri SMEs na riu kuri kambuni nginya ici cikoragwo cia listed in the Nairobi Stock Exchange tukwambia na SMEs ri ni biashara ici nini cia mukulima tuciete mukulima mdogo uria urendereire biashara gake gagathi gagikuraga ni endaga mathabu mau ni undu wa maundu ta tax na ni undu wa maundu ma kibengi ringi ni urenda tubeca kuria ni witagio mathabu mau na pia ukahota ku ascertain growth ya biashara yaku ukamenya kana ni urathie wega kana biashara yo ni kuhinga kana no umiendie riu tena twakinya hari makambuni maya manene ri maya listed aigithia a kambuni icio aria maigithagia maguraga shares kou ni mendaga kumenya uria kambuni icio ireka nigetha akamenya kuria igithia mbeca ciake kana cie safe kana no kurira irorira right tukire kitondu wa njara mathaa mathiete guthie njambe yo thutha waku etagwo karuga no ni itaga bob yoka guku na ikuru rimwe iranjira nguria atiriri ni mogwati mariku monekaga hihi mundu either kambuni-inĩ kana mundu kiumbe aga gwika audit ya muhoraniria wake wa kimbeca ugwati uria munene thiko ici kwanja ni gukorwo tari na mathabu mau ni ati ndungihota kumenya igoti riria wagirire kuriha na hau ni mukugucania na thirikari koguo ni wega mathabu ugekaga nigetha thirikari ukahota kumenya kiria gikiao undu wa keri wega wa kuiga mathabu maya ni ukuhota kumenya biashara ciaku uria irathi na mbere cikigwa ni ukumenya na cigithi wega ni ukumenya then hari undu ungi ni mundu aigithia ni mathia kuria aigithia mathia makoria biashara mathabu mau nigetha hote kumenya kana a intervene ringi guguteithiriria ki biashara muhote kurutithania wira nao. Right, thank you so much bwana Isaac na wafundithia andu aitu maundu mega na ni mamenya muno kwanja horo cio wigie shares no wega itonga ira cikigithĩtie thĩinĩ wa makambuni kamenyaga ũrĩa mbeca ciao cikihana nigetha mundu na akimenya okorwo ni dividends kuria cigana atia okorwo nake ni muigithia amenye biashara yake uria iragithie na mbere kana ni kwararama kana hihi ni ukinyihanyiha irakinyihanyiha. Asante sana Mr. Isaac. Mirori gwĩcia no akĩigua uria twagitarwo ni Isaac koguo he bata muno okorwo ndukwenda guthumburana na thirikari maundu megie magoti ikaga mathabu ma kambuni yaku ona kana biashara yaku ona kana we kiumbe ugatigirira ati no wakorwo ugika auditing ya muhonanirio waku wa kimbeca hihi ugo mundu gwitwa Isaac atwira muthia wa mweri ona kana gatagati-ini ka mwaka ona kana hihi muthia-ini wa mwaka. Asante sana. Ndio ndungi mathaa tamaka ni mathira riu no nyumagarire handu-ini ha timu yothe iria nyuma nayo guku mwena wa Nakuru City, my producer Wanja wa Nguku, my cameraman mundu gwitwo Karuga Bob, orodumwe na my driver etagwo Otis kana Otieno. Asante sana. Riu ndio ndungi gugutigana uria wendia na uguri wa shares uhana kuria thiini wa thoko na getha umenye ukuigirira mwena uriku nginyagia kiumia giukite ngwiraga ndi mwonjire na bemwe ng'ang'a wa Njoroge ni tuthie na mbere na gwetha indo na andu a guku Nakuru City. Asanteni sana, tucamane kiumia giukite. Ni ngatho.